aria andu mundu akinyaga murimu ucio wina guo ri mani nginya ukautua riu ni waku imuni akinyaga handu akinya ta miaka 67 ri ukauni murimu ucio ona ni uiguaga ukira andu na kou ati nie kiegetha giakwa ri kiegetha giakwa ukaigua riu biu ni aoni murimu ucio ni wake ari wiki ati nie ri ni ithemithũ ciakwa cienda rangi wa iratũ nĩ gĩthemithũ nĩ kĩhakagwo rangi wa kĩratũ gĩthemithũ ni nĩ kĩhakagwo ni ndandira gĩthemithũ tauga biũ gĩthemithũ kanyamũ karĩa gacakio ũguo kamenya tũthundo mĩico-inĩ nĩ hakagwo rangi iratũ kana batata batata nini ũguo ndonete tũrĩ anini mundu amera kabatatari agatihio akagwo karangi kanyinyi ka iratũ onako hiyo hakona awadala kama withira ngiria ri gĩthemithũ gĩtihakagwo rangi wa iratũ nĩgetha kĩhone kĩhakagwo ndũkagwatie ciana iria ingĩ gĩtikĩre kwana na mwĩrĩ ũyũ kĩhana na mwĩrĩ ũyũ gĩtige kuoneka ũrĩ oku na ithemithũ ati wina ithemithũ ni ukoraga mundu ri arakiwo ni murimu uigwe giakiuga ni cukari wakwa anga ni thakame yakwa anga avu ari ndikinyaga watindika miaka ri ugakora tene ndu atuhagia mukiha riu no ambiririe gutuhia mukiha uria wandikaga fi nene haha ni rona charity ikona mukiha uthia no goka Nadi ndamenya humaga kumukiha ucio uria umaga haha akiri-ini uthiaga no goka na especially mundu ucio arakara muno kana ni hari tuindo tungite ndiramenya biu tumaga na ni tukuria ndagitari oko muria atiriri gicagathi kiumaga ku guoko ni mwaru tarehe nguruta gicagathi ni ngoruta tiga guoya nawe reguonie reke ndagwika ati muno aja uguria ni ngurute ni njui kuruta na njagathi we wahota kunina hinya ucio waku ni muingi keumaga ku na ni tension hiyo ni tension ya maso giagithia maso tu hari giagithiaga kona jemwe mwena uyu kona chwa ukona kiabuiria kana tando manayo etagwo mudia angiumire njagathi ngiambia tanda ikaia ige muthiruka guko bado no maundu maria mamakagia tuitu tumwe tumaga kumwiri ati njagathi haha no kona biu ni auma njagathi chwa na ugura uga kuria ikaikaraga gukira ri ingi na kuri makona gacagathi kani na ni kuri ihingi cia rutaga we gicagathi no ngihijana ni urutaga wira muritu ri ume wega ri njagathi ni ukuma ngima oguma njagathi rona kani ngima na mutingo njagathi kijero ke kabega puzi u tari maonyesho kuri ni ndi ndamenya na kiria ni mwarutanaga ngindune asa ndurehe guoko ngindune yumaga haha ukaheko hathigia ukahathigia biu nginya hari yumaga ki gatune na geke tuthagu tuthagu tu ni tukonde nduno acha no ngindune guoko gugacoka ukaiba gukaigana oh the friction iraria karua gaiguru ikaria nginya friction ikaria karua hagatuika rendi nako karua gakari igatia kiambuka igakeheta mwena uyu keheta ri gako kahana riri haru ndugaikaraga no uria ngie thambaga moko ndurona gakiga kihariria baga moko ni ndurona abana ndurona ngigiko igethambira ha iguru wa mutwe igethamba overhead igacokia tuko na thutha ukono utumathagu ari
Ihuthagira mathagu ta serviette. Ikwekehura. Riu nuona gakikau. Ugakona ha guoko-ini. Tunyamu tu tukuhitukothi tu tukuhituma tucokirio ugicokia ria muico ri tu tuhana tumoko naguo wacokio ri riu tumathagu tukeheta atia riu gakirwo ni wagicorwo ki ngidune akeiba Inooro shesheni hakuhe nawe.